Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Na rĩu mwĩroreri wa Kikuyu Star TV rĩ, o rĩrĩ Akenya magĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo magĩcakaya ikuũ iria cikĩonekanĩte kũrĩa mwena-inĩ wa Kilifi, kanitha-inĩ wa mũndũ ũĩkaine ta Pastor Mackenzie, harĩa aciriki ake aingĩ magĩkoretwo magĩkuĩte nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo makĩhingĩte. Rĩu mũini ũĩkaine ta Lois Kim ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ kana nyĩmbo cia gospel, onake nĩ agĩcakaĩte gĩkuũ gĩa sister yake. Lois Kim agĩcakaĩte harĩa page-inĩ yake ya Facebook agagĩkĩandĩka agagĩkiuga atĩrĩrĩ, "Unfortunately I have lost my sister Penny, my friend and my confidant, God." Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lois Kim agĩcakaya gĩkuũ gĩa sister yake ũrĩa ona agĩkiugĩte ti ta sister amu kuona atĩ arakĩrĩ ta mũrata wake. Gĩkuũ kĩa sister ya Lois Kim rĩ, gĩtikĩrĩ kĩrakĩmenyekana kĩragĩcũngĩrĩirio nĩkĩ, no nĩtũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩbuatĩrĩra riboti ĩno nĩguo tũtigĩrĩre nĩtwagĩkũmenyithia kĩrĩa kĩragĩcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa sister ya Lois Kim. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgakĩendithĩria mũndũ ũgwĩtwo Lois Kim thayũ ũrĩa ũkĩheanagwo nĩ Jehova, nake sister yake aromama kwega kuraga. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.